Kuma na kimako njera-ini ya Embu kiroko kia umuthi kuria Muohwo umwe akorirwo eyuragite na njira ya kwiita thutha wake kuhitania na Muohwo ungi. Kurerikana ati Cyrus Awiti anyitĩirwo gĩcigo kia Igembe kaunti-inĩ ya Meru mwaka wa 2013 na mahĩtia ma ũici wa kĩahinya, na rĩrĩa we ambĩrĩirie ahingĩirwo njera-ini ya Meru. Na thutha wa mĩaka 3 nĩguo cira wake watuirwo, kuria ohirwo kĩoho kĩa maica na agĩthamirio njera-ini ya Embu kuria aratuire ahingĩrĩtwo. Kurerikana ati Awiti ararĩ mũndũ mũhoreri mũno, ona gũtuĩka nĩ arahũthĩraga ndawa cia kũrebia na ararĩ mũndũ wa marakara angĩhĩtĩrio nĩ mũndũ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Embu o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Embu. Ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.